gwenda gutongoria Avril uyo niko tukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X ni @Kameme TV Kenya kathini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo na tugakwarania ni kwendana no tigo gitua cira ni tokiaraniria. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Na ngonegereria mwaro nigetha ukieje mwirori wa Kameme TV. Murega eroreri a Kameme TV. Ino ni eratigia. Thank you. Tutieregaine na hindi atweregaine wanjirite bururi ndurathie wega. Riu maundu maikarite atia thaa ici? Riu ni bindi mathukite makiria. To ni bindi turona ona security thukite. Maundu mothe ni mathukite tondu andu mena thina ni undu wa thogora wa maisha. Na vandu va thirikari gwiciria uria maundu mangiagirira. June ni kubeisia marabeisirie igoti riria andu mararuta na maundu matiganite. Koguo maundu matiragira ni guthuka marathuka. No gwe kundu turona makiagira. Tondu turakenirio ni uria andu akarau marerwiriire nginya ithurano ciao maragitira kura ciao pio. Nginya mutongoria uria marathurite arashinda. Ni riboti iri kwino a Kenya maratuma kuri atongoria ni koretwo tukigwa kwina mbeca nyingi muno cigitwo nigetha andu makagurwo mwaka wa githurano. Ni kuri mbeca nyingi turigwo irahuthikire kure muna Olkalau no muthia wa uhoro andu a Olkalau ni marakararia. Ni ndumiriri iri kwino maratumira atongoria. Ndumiriri iria atongoria na andu othe a Kenya maratumirwo ni Olkalau ni ati mbeca no ciuke no citwo ta mabuti kana ta mai. We ria tondu ni ciaku akorwo ni cia gukinyirira no thurana na meciria ndukathurane na nda. Na andu a Karau ni marekire wega muno tuthio na mbere na kumera heko. Ndetweno kuratuika no iguthaine ne muno makiria kwi thirikari na kuri thiriti cia President William Ruto na muno makiria ari maumite muno wa kirima ni tondu ni maronanirie matire no teithio munene kuri president. Ni aroy uguo ndagetue ati ndaroya ati kuri undu mugeni urokire Olkalau. Undu uria mugeni Olkalau ni ati matanyite kuiya ni mararemirwo ni kuiya ni undu worangeri mwega wa muraia wa Olkalau. Ti ati mathiite moe mena andu marathiaga kwionania ta mena andu na ta kuri undu ungikika makibariria kuiya. Na matire matira gutwira ati ona ithurano cia 2027 ni mageka atia mearagia makuga ni makaiya. Na ni nguga matumirirwe merwe uguo rabanga kuiya ndugecirie Ngai akubere tombo wiki. Andu othe mena tombo na no guturabanga ni ithwe mitego ya gukunyita na kugitira. Olkalau itirakionanirie kaundu kau no kabotekeke. Koguo o makoretwo makiuga no mongerere kura makoretwo makiuga ni kuiya makaiya. Kuongerera na kuiya ni difference iko. Ithe ti guthukia ithurano. Kuongerera githe ti kuiya uria mundu uria wina nyingi. Tuge atiriri aici aya ni mwiyaritie na ithuĩ ni turebanga. Na we muthikiriria polling station yaku we niwe muthigari wa kumenyerera kura na kuona ati andu matina thinwe magithi gwikia kura. To ni turonire mena maundu meri wici na kureta ekinae kana goons. Na goons to mundu ureciria ni muyuthi utena wira ni nginya mundu wikirite thuti agoka agekira mask agakorwo akibehave in a goon like way. Tondu andu acio tuonaga makiratha magika atia magikia tear gas. Andu acio othe matiere anake amwe ni andu kuringana na uria kuronanirio ni media amwe ni andu mena iturua nene. Na andu acio othe gutiri mundu uri uranyitwo no kwiro turerwo ati anga goons ni iri nyitwo. O to uria ndaigua munene wa thitango Renson Igonga nake akiuga ati andu ni marinyitwo ako ni marinyitwo agite kunyita nduare ni ati ureka ithe ndarogire live na no kurathi na mbere ndwambio tuonie na action na niguo andu othe metigire kwaria mearie tena kiene. Tugicoka kuri muna wa Olkalau Mheshimiwa Matha ni kuri watho warutirwo wa burithi kurigiririo kana kugirio
kwihumba uthio na ukorwo mena nguo cia raia hindi ria mari mawira-ini mao na nitukorwo tukiona matikoretwo magitia watho uyu kai kurathia atia borithi matiratia watho no ni thirikari ya William Ruto itateaga watho ni urona andu aria atumite ni andu maramurutira wira koguo ndeto eo tikanja wiki rora no we nayo ni William Ruto na thirikari yake na to all Kalau ona magiuka kurangira kana kugiria demonstration ithie na mbere mirurungano ya andu mokaga matukanite mena uniform na matari na igoti ni ria magiririe na nituonete ona andu makinyitwo ni andu mehumbite nyamu icio cia kwihitha maitho koguo ni thirikari ya William Ruto nitaigire kirikaniro thi na akiiga katiba ya Kenya thi koguo utongoria uria wikuo muthenya wa umuthi ni wa kimambavu wa githuri no ti wa watho turenda utongoria wa watho watho niguo uigananagia andu othe haki ciaku irorwo na ciakwa irorwo tondu ithuothe twi rungu rwa watho ni tuiganaine mweshimwa hindi ya tukwaria horo wigie maybe nginya burithi gukorwo matirahingia watho kana thirikari ya William Ruto muno makire tukibireka ruhonge rwa burithi ni urona ta munene wa burithi tari we in control kana ni kurutwo opposition makiuga ringi mana ta kwina two commands of power well ndirona ta kwina igire tondu riri kuri aria maratumwo ni munene wa borithi na kuri angi matumagwo kuma obici ngi ni uririkanaga mwaka wa 2024 October ni twekire press conference haria ha PLP twina atongoria matiganite na ni twerire andu a Kenya ati kwina gikundi kiumbitwo kia borithi itukanite andu a NIS andu a ame na borithi na ingi mathuritwo aria maragia ta William Ruto na acio nio mambiriirie wira wa abduction na tukiuga uguo ithe gutiacokire gugikioneka niguo ithe maundu macio to marathi na mbere hindi yo wonekaga to ta muhuhu tondu utioimirite wega no ni kwari na andu akunyita andu na kumatwara kundu tutaramenya ni kutondu matitwaragwo police station koguo kaundu kau no karathi na mbere na nitukuria utongoria wa William Ruto na we mwenyewe rumirirai watho tiga kurehe maundu ma utongoria wa kimambavu thiini wa bururi witu we bitire na kirikaniro ukiuga ni ukurumira katiba ya Kenya turenda kuona ukimirumirira na tutirenda kwirwa rucio ni mugeka iko umuthi tukuone tugicoka ndigomba gucokia hanini tucoke Karau hanini tutigitindire kuo muno asa tutire Karau muno ni tondu wa moimirira ma Karau ri ni kuri mundu mukoretwo akihana taranya mario muno urio gwitwo munini wa president kwa ihinda riri na kuratuika ona ni ahururitwo madaraka mamwe thiini wa utongoria wa kubururwa ni muburure ndironire wira uria ararutaga wa gutabarira county ciothe unengeretwo Mudavadi na William Ruto riria ari deputy wa Uhuru ndaigana gutunywo madaraka macio ikarire na monginya mwisho ona second deputy president Rigathi wa Gachagua nginya muthenya uria mamurutire arare na madaraka macio Kindiki nibo wa mbere gutunywo madaraka obici ma muthemba ta ucio na ngarigwo niki na William Ruto erire andu a Kenya ati ngwiria kana uria onekage hatikaini hindi ya Uhuru ati wendaga treat deputy wake oguo ndenda kumwira atiriri no wike Kindiki o uria wothe ukwenda no umunyamarie no umenyage ti Kindiki wina thina we utongoria waku wina thina we niwe uraregirwo Kalau ti Kindiki kana andu aria angi na niwe uregetwo Kenya ono rute Kindiki ono rute umenyage we murege okay tareke tuburike uhoro wigie akiregwo alternative ria twinayo andu aria twinao aria marenda maroiga uyu no nginya athie mweshimwe mathakoiga nie gite kiu no ndigeikarire tobe tumurike uhoro wigie unity ya opposition ehana atia kwa hinda riri ni njega turokuo no ni ndukunjira njarie uhoro wa upinzani wothe nie tinie
mwaria kana spokesperson wao. Spokesperson ni twathurire Mukisa Kitui. Ngwaria cia Martha wa Karua. Ati ndiruga one term ni atia ndingika. Wa mbere mungikorwo muigananitio ni watho. Utongoria urauma katiba-ini itu na watho-ini witu. Maundu maria twarikanire turi andu a Kenya nimo ndingikorwo ngibingia. Ngakurora moyo waku, security yaku, baria bothe uri thiini wa Kenya na indo ciaku kana ni nyingi kana ni nini, icio nicio ciaku. Undu wa keri, huduma kana service ya thirikari wiranga kurutira na njira ya kuiganania. Ati thibitari ciothe cia kona ciothe cia Kenya ikorwo na ndawa na marigitari, no korwo kirigitwo utegwitio mbeca tondu ni urutite igoti. Mwana waku kuri uri thiini wa Kenya yothe athome ategutangika tondu mbeca iria turaruta ni njiganu. Twina mibango mikinyaniru cia gukuthomithiria mwana kuma early childhood kana nio mwitaga ECD nginya university, na twari tukubete kiriko kiu. Twina muthuri mutigaire Right Honorable Raila Odinga na tutikwiugithia tweugithagia na tugaga mbeca iria i thiini wa budget tondu andu ingi moragia mbeca ikuma ku. O icu i thiini wa budget ibuthike wega gukira uria irabuthika. Mundu ndambagiriria na kindu gite moko-ini, twambagiriria ni iria twina cio. Uririkanage Mwai wa Kibaki aingira na ndari thirikari-ini yo yake. Uririkanage ti igoti atwarire iguru kana akibeisia. O tou tubeca tunini twokaga na budget yari nini muno, no twacokaniriirie na kurangira tugikurutira wira utekindu wongereirwo. Martha wa Karua kuingira uguo ni kuga housing levy ni yathira. Tondu housing levy ti necessary. No tubote kumwakira na te thirikari nene yakaga. County government nio ina wira wa gwaka na magirwo ni gucokaniria mbeca makagia na fund magathi na mbere na gwaka nyumba icio igiikaragwo ni andu ikirihagwo mbeca icio igicokagwo wira-ini. Na kuma tene kuma Kenya yabewa wiathi kanju ni eturite yakite ona gukorwa ni gwakinyirie bandu kanju ikiremwa ni gwaka ungumania wingiba no tongoria moru wingiba bindi ya KANU. Wira witu ti gukuongerera murigo na gugwitia mbeca kia binya. Wira witu ni kuona utongoria mwega, ni wanina ungumania, ni twarwa na ungumania, wici wa mbeca na wanangi. Tondu na mbeca itekuiwo ni cianangagwa, cuba ya maire yumaga ciringi 30 ukona iragurwo 500. Koguo mbeca no ikorwo ireiyo na njira ya kuongerera mathogora. Koguo wira wakwa ni gucokaniriria kuona mbeca ciaku cia kurutira wira na njira yagireire. O uria we muruti wa wira wa thirikari uhuthiraga mbeca ciaku gwaku mucii tondu ndungiananga ona cia muingi tiga kwananga. Ni ibuthirwo na njira igwete imarutire wira. Akorwo ni wira wa security, Martha wa Karua egucokia security tondu twathondeka ati borithi irute wira kuringana na uria wathomerite. Tutekumeingirira, tutekumera thio nyite ngania kana rugamirira mikora ibure andu aya. Tondu riu mikora irabuthirwa William Ruto are mwani siasa athiaga kuthukia micemanio yene kurete mikora ithukie micemanio iyo niguo kirindi gitikone ati andu acio ni marendeka ni andu. Ucio ti mutugo mwega. Turamuria etekire democracy, andu meke siasa kuringana na uria marabota. Andu a Kenya ni makathura mundu umwe gatagati kao na mutige kubenia andu tondu tariwo na Kindiki ni ingirirwo ni kwenda kubenania. Professor wa watho akambiriria kuga ati katiba yugite Ruto athurwo miaka 10 aikare miaka 10. Katiba yugite aikare 10. Yugite no arugame rita ria keri. Kurugama na guthurwo ni indo ngurani. Koguo andu a Kenya enyitirie yo bau one term. Muthuri uyu ni ainuke kwa Sugoi atige Kenya iramatwo ni andu mena wigiririki. Kindiki ereka kuga atirire mheshimiwa. Hindi ya
mutongoria wa mbere ndaiguire andu makiuga one term, hindi ya Mwai wa Kibaki ndaiguire andu makiuga one term, hindi ya Uhuru wa Kenyatta ndaiguire andu makiuga one term. Niki kiratuma hindi iria ni William Ruto wikuo andu moge one term? No maugire one term, ungireuria atiriri Kibaki ni abingirwe kana ingirire bila kupingwa. Ono tangirwo one term, andu kurugama marakwira one term. Na Kibaki ari mubinge ni Raila. Na andu angi maiganona. No uria wakiri prominent ni Raila. Uhuru ndari atira kubingwa, ari mubinge ni Raila na andu angi mubari. Kithurano kia mbere na gia keri. Kwoguo we kai woka wiu ureciria no wingire utekubingwa. Ona ungikorwo bururi ni wagarura mwaririe uga one term. Urugo uria katiba yugite ati no ubingwe. Na bururi ona no ukurute utaninite miaka 5 na nduraga njitikitie ati William Ruto ni arutirwo ni Gen Z. Uria andu mumire mirurungano thiini wa 37 counties. Muthuri ucio ni abangurirwe akinyitirira akiraga kuma akiaga gutia mawoni ma andu a Kenya. Ona riu arerwo atie tondu bururi mugima ni uramurega. Tereka gucokia thutha hanini Mheshimiwa Martha, gucokia housing levy. Ino woiga wa ungioya giturwa gio tongoria mwaka wa 2027 ni ukieheria levy yo andu makoretwo makiriha. Kwina nyumba nyingi ikoretwo igiakwo ndika ni gukorwo ciarika. Dini ati ogeka nacio weheria housing levy kana igakorwo ci white elephant. Kwi migunda mingi muno ya muingi yoetwo ni thirikari in the name of gwaka manyumba maya. Ni ati ogeka nayo? Nduga waki thiini wa katiba ni wa county government. Nyumba icio ciothe na migunda yothe uragweta thiini wa ma county. Tugaikara thi o county yo eciayo. Akogwe kindu gitekiriku gi supervisewo ni county na kirike. Na korwo nyumba icio tuikare thi tuone igwika atia. Ona riu William Ruto akiagite andu a gucikara. Iraheanwo ituike hostels cia ma university kumwe kuria kungi. Kwoguo ni tugeikara thi tumenye kuria iguthi ni cia muingi na ciakitwo na mbia cia muingi. No twambe tukinye breki. We wina payslip mbeca ciaku igucokerere. Kiuria ni kiroka. Andu aya mararutithwe mbeca kia binya. Ni makona nyumba ici. Andu aingi rural area ciona kundu ta Nairobi. Kuri andu aingi muno magurite tu plot mena maraka nyumba ciao. Urarutithwa housing levy. Nyumba utaka afford no utakona. Tondu na mathogora mari irendio ti nyumba ingiboteka ni andu ara mena misara ya thi. Na andu aria ingi thiini wa thirikari makoragwo na misara ya thi. Na nio marakuithio murigo wa gutinio mbeca cia housing levy nyumba matakona. Iyo ti mitugo mwega. No uratuma mundu arute housing levy agatigwa tene irio cia kuigana cia ciana ciake. Mundu arwara muci akaga mbia cia thibitari. Akaga mbia cia githomo. Mundu urari na kamortgage bandu oete mbeca cia gwaka ugakora indo ciake ni irendio. Mundu uragurite gakari akaremwo ni kuriba. Nyendaga andu a Kenya mamenya atiriri kuruta igoti tibera no tiagirwo ni gukorwa wi undu wa gukuberithia. Wagirwo ni gukorwa wi mucango wa kigina kiria thirikari ikurutagira wira nakio. No riu umuthi igoti ritwikite ibera o ta bindi ya mundu wa mukoroni. Ritirarora kana wekirirwa igoti ri iguru muno ni ukuremwa ni gucukuma maisha maku na ma family yaku. Thirikari irona mundu wothe wi Kenya wina wira ta ATM. Ati no arute mbeca nginya ndururu ya muthia atige wathira uremwo ni guthi. Uguo tiguo kwagiriire. Watho wa kuruta igoti kana principles cia igoti ni ati witie mundu mbeca iria angibota kuruta. No tigukioya ciothe nginya akigwethi agite gia kuria. Andu aitu tucokaniririe kura twikure thinani. Ndamura twina thina wa security wa thibitari wa githomo na riu ni ukuona ona igoti uretua riria ni ta gutunywo uratunywo ugatigwo mubuko mutheri. Reke twikure thina-ini wina kura yaku uthure atongoria mena wigiririki na tutigage kumurika o giturua kimwe gia president kina bata no ite ciothe ithathatu ina bata.
president ona ungithura uria wendete ndagoka gutuika ngavana waku thiini wa county yaku thirikari yaku ya county ni MCA na ngavana ambiriria kuthura utongoria mwega o bau murangoni thura MCA mwega na ngavana mwega soko thure ambunge athatu ega acio ni constituency MP women rep na senator acio nimo makathingatagia mbeca ciaku kwi national government na nimo maregayaga kurugamirira igai rioneke ni riega na nomo magatindika thirikari itige mabuthiro moru ta makama undu acu mothe ndiruga ni twagite thauti kuria bunge irakwariria yuge ati thirikari itige kuruta wira na akora kana goons na nimo maretwo nyanake no ni nyanake njaganu ibangitwe ni thirikari na ni turarega maundu acu nimo mangira kwaririria bunge na nimo mangia kwaririria na marege kubetukia housing levy no matiana gwiciria meciririe uria mutongoria arenda William Ruto tiwe wathuriria bunge arameku we muikia kura niwe wa mathurire magirwo ni gukorwo magikwaririria ti makimwaririria ona korwa plan iria nacio njega no mabetukie ni muthaguti yaku ya kuga wi mubinyiririe umuthi ni kuraga andu agukwaririria gukoneka umwe kana eri ayangi othe magakorwo ni ta andu mabingitwe maitho ni ta andu marugamitie meciria magathi makeka uria andu a Kenya mearitie na makuga matirenda ta finance bill no marabetukirie kana watho wa igoti uria marabetukirie mwaka uyu mweri wa June urabetukirwe Kenya yothe gikayaga ndwina mundu uragwiciria ithurano iguka itikira kuthura atongoria ega kuma baria thi nginya kwa president na ndirakwira wathura Martha tugukurutira wira ukene na ni ndiruga tondu William Ruto arakaya akiuga ati ni arerwa one term Martha angikorwo akiuria one term only tondu miaka 5 ni miganu ya guthondeka mucingi gucokia bururi utongoriane wina wigiririki kuona ati igoti riaku ni riarangirwa niwe urirarutira wira kuona ati wanangi wa mbeca cia thirikari ni watiga ni wakoma na maundu acu mothe ma wiki nae mangikoma kana mangirugama ungikorwa wabutia kindu mugaru wa watho ugutwarwa igoti-ini ucirithwe no nyitwe giceria no te guturagia cira miaka mingi ukabana ta muthako o mundu uria akibuthagira mbeca iria mugire ni akire atia ni yite mheshimiwa tugicoka thutha haria ha ndeto ya urigitani uhoro wigi SHA neria andu makoretwo makiuga ni koretwo ina mathina ni kwagire igoti ria babatiririo kidogo I think tutuga 2.75 cia maundu ma urigitani no iguaga andu ni marakaya ni tondu wa mitungatire ya urigitani Martha president agitagikira ndeto ya urigitani na njira hana atia njugire atiriri urigitani ungikorwa utena maribo thiini wa thibitari ciothe cia thirikari na dispensary tondu mbeca iria turekira thiini wa budget ni njiganu cia urigitani na no twetie mubothi kuri andu korwo no twetie mubothi ungikorwo wi wa 500 uria wetagua NHIF turugamirie 500 a contribution ya kuongerera iria tuigite thiini wa budget na mbeca icio no cigane ungiririkana NHIF na andu aringi marutaga 500 na aria mararuta wira guti mundu atinaguo mbeca ingikiria 2,000 umuthi kwi mundu uratinwa 10,000 na kindu na mbeca icio itirakurutira wira NHIF icagi-ini ciothe andu marutagirwo mbeca thibitari twa private ona ya thirikari ni NHIF harambe ciakoretwo ciathira ciorwaru SHA na ni irakubinyiriria gagwitia mbeca nyingi tumeigagua magitia mbeca no kuruta ni binya gwi SHA mundu eragwo ngano utaramenya itena wigiririki cia kiria kiragiria na ndugire bebede baba akomete thibitari na ni mwaka uyu kiambiriria SHA biro ya 300 na kindu
SHA ya mũrĩbĩre 17,000 okay na bĩndĩ ĩyo mbere ya ũrĩbe ũkwĩrĩtwo wambe ũrĩbe cia mĩaka ĩno kwoguo irabana ta kwĩgana nĩ ireganana iria ũrĩbire nĩ ire weka atĩa na andũ aingĩ mũno njũĩ SHA nĩ iregaga kũmarĩbĩra kana ĩkarĩba kĩndũ gũtarĩ akorwo ũrendeka mbica kana scan SHA nĩ iregaga kũrĩba kana ĩkarĩba something kĩndũ kĩnini mũno NHIF yarĩ yaũrĩte andũ niĩ ndĩna wĩira ona wa andũ matwarĩtwo India nĩ NHIF makĩria maita maigana merĩ nĩ mũbango ũrĩkũ wathũkire nĩ tũĩ waci andũ aitũ mũbango wathũkire tondũ SHA ya desainirwo ya kũiya ũndũ wa mbere atĩ andũ arĩa mathondekire mũtandao ũcio marĩbwo bilioni 100 nĩ ũndũ wa gũthondeka ũrakĩthondekithia kĩndũ gĩkũrĩba mbeca nyingĩ ũguo nĩkĩ ũngĩkorwo tuma na mũtandao ũraruta wĩra akorwo mũtandao wa NHIF na nĩ ndĩretĩkia warĩ na tũmathĩna twa corruption onaguo kaĩ tũtangĩtheria ũngĩgwa nguo yaku ĩgĩe ndoro kana ĩgĩe rũkũngũ nĩ kũbũra tũbũraga tĩgũta tũteaga kwoguo batiarĩ na bata wa gũta NHIF ũretere andũ kĩndũ gĩtararuta wĩra no kĩraga kũruta wĩra mũ Kenya tondũ mbia ciaku nĩ kũrĩ ireka atĩa nĩ gũtongia iratongia andũ mbeca icio ciũnganagio SHA nĩ njiganu cia gũkũba ũrigitani wa igũrũ mũno na mũbango twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũbango thibitarĩ ciothe cia county twambe tũciĩkĩre macini cia kũrora mĩrimũ yothe nginya cancer tũtikwenda andũ maumage kona ciothe cia Kenya mokĩte Nairobi reke macini ĩyo ĩkorwo rita rĩa mbere at the county level thutha ũcio ũrĩa tũrathi na mbere itigũgĩtwarwo na beyond gũgakoragwo atĩ nĩ ũrabota kũrorwa nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩnaguo na twĩna macini kana vifaa cia gũtũma ũrigitwo wamenyeka nĩ mũrimũ ũrĩkũ na laboratory ciĩna kĩene kũndũ guothe na kaũndũ gaka no kabotekeke na njugaga ona rĩrĩa ndarũgamĩte gĩturwa gĩa president mwaka wa 2013 mĩaka 14 mĩthiru mwito wakwa warĩ o ũcio atĩ ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia thirikari na dispensary gũkorwo ũtekũrĩbwa tondũ igoti nĩ rĩiganu na gĩthomo na njugaga atĩrĩrĩ ũroria mbeca ikuma kũ o ici citũ ingĩra matowega nĩ ikwĩgana na ngakwĩra ndĩ mũceru bũrũri wa Cuba rĩrĩa ndarĩ minister wa watho na Cuba nĩ bũrũri ũkoragwo wĩ mũbatĩrĩrie kĩmbeca ũteithue tondũ na makoretwo mena blockade kana America ĩkamagiragia gwĩka biacara na mabũrũri arĩa angĩ tondũ nĩ makubanĩrĩirie ũgakorwo marabingĩrwa njĩra ciothe matingĩbota kũruta wĩra kwoguo economy yao ĩgakorwo ĩtirokĩra wega no tũbeca tũrĩa tũnini mena tuo nginya mũthenya wa ũmũthĩ Cuba nĩyo ĩ ũrigitani mwega mũno tondũ health ya mũndũ kana ũgima wa mwĩrĩ ũramatagwo kuma mũthenya ũrĩa waciarwo nginya mũthenya ũrĩa mwathani agagwĩta Cuba nĩyo ĩna andũ matũraga mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ na njĩra ĩno atĩ life expectancy Cuba nĩ makĩria ma mĩaka 80 o rĩrĩa mabũrũri maingĩ ona marĩa me mbere ta America na mabũrũri ma rũraya life expectancy ĩtingĩkinyĩra ya Cuba na Cuba ĩtirĩ na hinya wa mbeca kwoguo ti ũtonga ũrĩa andũ menaguo nĩ mũramatĩre wa indo noguo nĩguo ndĩngĩtongoria Kenya na kansa mheshimiwa Martha nĩ kũretwo ĩrĩ ũgwati mũnene bũrũri-inĩ nĩ ongererekeire na njĩra nene mũno makĩria actually nginya mwena wa gĩcigo gĩa kĩrĩma kansa nĩ koretwo kuona nĩ kwĩ nyingĩ nĩkĩ ikoretwo gĩthiĩ na mbere na how can you tackle that ndĩreciria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũrigitani to ũrĩa wa ndawa rĩrĩa warwara nĩ kũgitĩra nĩ gũkũba ũboro kana gũkũba mataro arĩa megũtũma nginya wĩgitĩre ndũkarware mũrimũ andũ a gĩcigo gĩa kĩrĩma tũrĩ arĩmi nĩ tũbuberaga irio citũ nyanya nĩ tũbubagĩra kahũa gaitũ
na irio ingi ina ngurani. Ndawa ĩyo ya kũbubĩra nĩ ĩmwe ya gũtũma andũ magĩe na cancer. Ndawa cia ũrĩmi nĩ iria ingĩ, na kwĩna ndawa nyingĩ cia ũrĩmi ikanĩtio mabũrũri marĩa me mbere, no magoka magatwenderia magatũroga na ndawa icio, makaga kũgiria ahũri a biacara ao menderia andũ kĩndũ gĩkanie. Koguo tũrabatara mataro, na kwĩ mataro mangĩ ma kĩmũtũrĩre. Ũratinda ũkĩbubĩra kahũa gwaku, ũkathiĩ ũkathambĩria bombo rũĩ, ũraroga andũ arĩa me ngurumo yaku, nake ũrĩa wĩ rũgongo rwaku tondũ areka o tawe nĩwe ũrakũroga. Maĩ ona wona mathera, ndawa ĩyo ĩrakuo, mũndũ ũrĩa wĩ thĩ yaku agataba maĩ acio nĩ makũnyua. Koguo nĩ tũreroga ithuĩ enyewe. Rĩngĩ ũrathiĩ ũkarĩa ũtegumbĩrĩte wega, ũkĩbubĩra tũtirĩ twamenya gwĩkĩra mask. Koguo ndawa ĩyo ĩrakũingĩra na maniũrũ ũkĩbubĩra. Koguo tũngĩrutwo maũndũ macio mothe, tũngĩba andũ mataro na andũ mekĩrage mask rĩrĩa marabubĩra, na tũcoke ũrĩmi-inĩ wa fertilizer cia kĩndũire, tũtigane na ndawa especially iria nganie. Ũrĩmi ũcio nĩguo ũretwo organic. Ithuĩ kĩndũire twarĩmaga organic, na tĩri witũ waikarĩte wĩ mwega. No ĩno thirikari ĩratũretera maũndũ matagĩrĩire, tondũ ona nĩ ĩretete mbegũ iria ciĩtagwo GMO, genetically modified. Na wabanda GMO, mũgũnda ũcio ũtigetĩkĩra mbegũ cia kĩasili rĩngĩ. Na cia GMO nĩ kũgũra. Arĩmi aingĩ matĩna binya wa gũtindaga thoko makĩgũra seeds. Mũndũ akethaga mbembe akĩiga cia kũbanda, waketha mboco ũkĩiga cia kũbanda. Ndũkwĩbota rĩngĩ na ndũkabanda ũtemũthiũnduka. Waga mbeca cia kũgũra mbegũ, we nĩ wakwama. Ona kũbũta nĩ tũkũbũta. Na thirikari iria imbere nĩ iraregete GMO biũ gũka, no Ruto abingũrĩre GMO. Ona andũ mathiĩ igoti-inĩ gũkĩrema. Onaga tarĩ kĩĩ gĩtũmaga president etĩkĩrie maũndũ maingĩ marĩa maregetwo hau kabere? No njugire nĩ gũthũra andũ. Nĩ mũndũ ũtena wendo na bata na bũrũri witũ na atũri akuo. Nginya andũ ake harĩa akiumĩte. Atĩrĩrĩ, mũtongoria mũru nĩ mũru nginya kwĩ mbarĩ ciao. Tondũ matigũgĩthiĩ gũikara gwake nyũmba makĩrĩage nake. No mũtongoria nĩ mwega nginya kũrĩ andũ arĩa matanamũthura. Mbeaga andũ ngerekano, Mwai wa Kĩbakĩ rĩrĩa augire ciana cingĩre thukuru primary bure, cingĩrire Kenya yothe itianĩingĩra, atĩ kũrĩa kwa andũ arĩa mamũthurĩte nĩ Kenya yothe. No rĩrĩa kwaretwa kĩũndũ kĩũru ta kuongerera igoti rĩa kũbatĩrĩria andũ, rĩkũbatĩrĩria mũndũ wothe wĩna space. Na njĩraga andũ tiga gũtinda ũkĩrwo atĩ mũtongoria mwega nĩ ũrĩa umĩte kwanyu. Kabira nĩ igĩrĩ, cia arĩa mena indo na cia agi. Agi manyitithanĩtio nĩ wagi wao, na itonga inyitithanagio nĩ ũtonga wao. Ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya, mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũreka maũndũ megũteithia bũrũri wothe. Na mũtongoria mũru, ona mũrũ wa nyũkwa, ona mwarĩ wa nyũkwa, no egũkũretera thĩna. Tareke tũcoke hau Martha, tondũ nĩ waria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũgayanĩtio bũrũri-inĩ, kabira nĩ igĩrĩ ya arĩa menacio na arĩa matarĩ. Na ũndũ ũcio nĩguo wakorire andũ mwaka wa 2022 makĩrwo rekei tũtongorio nĩ ũyũ ũtarĩ, no korwo nĩ ekũmenya mathĩna marĩa tũkoretwo twĩnamo, reke tũtongorio nĩ hasara nĩgetha atũme tũtonge. Na andũ aingĩ mũno makiunĩka mwena ũcio, na magĩtĩkia, metĩkĩtie gũkĩra ũrĩa metĩkĩtie kĩrĩkanĩro. Tondũ ona twageria kũmera mũndũ ũyũ makinya make ũngĩmarora nĩ ũkuona ti mũndũ mwega, magakwĩra nĩ acenjirie, no we ndearĩtie kũiga nĩ acenjirie, nĩ andũ mararia makoiga nĩ acenjirie. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kwĩta hasũra gũtingĩ gũtua hasũra. Mũndũ ũyũ arĩ ona indo, na mwarĩ mũĩ atĩ ungumania wothe mũnene Kenya ũkĩgwetwo rĩtwa rĩake rĩgwetanagĩrio na maũndũ macio. Mwarĩ mũĩ
ati ni agwetanagio na bara ya 207 na maundu moru monekire thiini wa Rift Valley. Mundu uyu ni mwamui. No mugitua mutimui. Okay? Akiriraga muheshimiwa. Ona riu egukirira. Akirigwo kai mukigire atia nginya mwaga kumuona wega. Macio ni maithori morambu. Metagwo morambu tondu ti maithori moimete ngoro-ini. Tiwe araririra. Ndararĩrĩra wagĩrĩru. Ona nĩ kũrigwo ararigwo kandu mahanaga atia. Ngoiga atĩrĩrĩ, reke tũrore to mĩario ya mũtongoria. Rora mũkinyĩre wake na mũthiĩre wake. Na korwo nĩ andũ managia iturwa ta niĩ na arĩa angĩ. Ĩtĩkĩra kũrora rĩrĩa mũndũ arĩ na gĩturwa ekire atia. Mũndũ ũcio nĩ ateaga andũ kana nĩ kũmaranga amarangaga. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa mũthemba wa ũtongoria wa kimabavu, ona waikarĩra tirio gakĩgĩa na kimabavu mũno. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kwenda, ũgaikarĩra ũcaragia indo, wĩgocithio gĩtwo gĩtonga. Na andũ arĩa angĩ marĩ eki thĩna. Niĩ njugaga ũngĩnjũria rĩrĩa ndarĩ rũhonge rwa maĩ, na hĩndĩ ĩyo bũrũri ũtiarĩ na mbeca nyingĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ, ndagũthondekeire kureta wagĩrĩru na nĩcio ciĩtagwo reforms thĩinĩ wa sekta ya maĩ. Gũtĩ kona ya Kenya ĩtanĩigua wagĩrĩru wa reform. Ona korwo maĩ matianĩiyũra Kenya ũrĩa kwagĩrĩire tondu mĩaka ĩyo ndaikarire ĩtatũ ĩtiarĩ mĩiganu. No gũtirĩ kona ĩtanakinyĩrĩrwo. Nĩ kaũndũ kega. Na mĩbango ĩrĩa ndathondekire kũringana na watho ũrĩa twabĩtũkĩtie bunge hĩndĩ ĩyo ya kureta ugaruruku thiini wa maĩ, ya kureta water companies county ciothe. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ county kwarĩ district. No rĩu kambuni icio ticio ciagĩtuĩkire cia county. Akorwo nĩ Nairobi kwĩna Nairobi Water Company. Akorwo nĩ Mombasa kwĩna Mombasa Water Company. Akorwo nĩ Kirinyaga kwĩna Kiriwasco Kirinyaga Water Company. Na gũtirĩ county ĩtena water company. Ugaruruku ucio wokire thĩinĩ wa ũtongoria wakwa wa maĩ kũringana na ũrĩa watho wabĩtũkĩtue. Koguo ndĩ mũkwonereru atĩ nũmagĩrĩra watho na tũgũthiĩ tũthondeke kũringana na ũrĩa watho wa Kenya ugĩte. Na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũmaga tũthondeke kambuni cia maĩ, tondu kanjũ ciabũthagĩra mbeca cia maĩ kũrutithia wĩra ũngĩ. Makaga gũcokia mbeca icio maĩ-inĩ iteithia andũ a Kenya. Makaga gwĩkĩra ndawa ĩrĩa ĩkĩragwo maĩ ya kũthengia mĩrimũ. Na makaga kũgũra pipes cia kũtheremia maĩ kana kũma expand. No rĩu rĩrĩa twathondekire water companies, icio nĩ ciagiririe kanjũ kũbũthagĩra mbeca cia maĩ. Atĩ kanjũ no ĩberwo profit. Maĩ mambĩte gwĩka atĩa gũthondekwo. Na mĩcara ya andũ a maĩ ĩgakorwo nayo ĩbo. Koguo tũgĩthondeka wagĩrĩru. Kambuni icio irokuo, tũgĩcoka tũgĩthondeka Water Resources Authority. Kambuni ya kũrora mĩtitũ kũrĩa maĩ marauma. Na nĩkĩo ũrona kũu kwanyu mwĩna Water Users Association. Tondu maĩ maumaga kũrĩa mĩtitũ ĩrĩ magekũrũka nginya iria-inĩ rĩa Mombasa. Twamĩtaga the whole basin approach. Atĩ ũraruta kuma kũrĩa maĩ moimire Aberdare kana mũtitũ wa Kirinyaga kana ũrĩa wa Mau, ũgaikũrũka na rũĩ nginya kũrĩa rũrathi Mombasa. Tondu abũthĩri aya othe me gatagatĩ mangĩaga kwaranĩria kwĩ mũndũ ũrĩ ninĩra andũ maĩ, kana to nduga kwĩ mũndũ ũrĩ roga ũrĩa ũngĩ atekũmenya. Koguo nĩ wĩra wa gũthondeka shughuli cia maĩ twĩ bamwe na kuona mũnyui wa maĩ nĩ ingĩrua thĩinĩ wa ũramati wa maĩ, na nĩyo ĩtagwo participatory approach. Na nĩyo rĩu twĩkĩrĩte katiba-inĩ itũ kuga atĩ Mũkenya no nginya abewe nafasi ya kwĩaria na kuga ũrĩa angĩenda atongorue. Mheshimiwa, nĩ tũkũmũrĩka maybe kidogo ũhoro wĩgiĩ judiciary tondu hĩndĩ ũraria maũndũ macio mothe ma ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ megiĩ maĩ, no ũraria ũhoro wĩgiĩ kũramata ihumo cia maĩ mĩtitũ itũ,
nä tåkorwo tå kä ona president agätindä ria horo igie gwaka state lodge gå rä a mwena wa Meru må titå-inä kwananga mĩtitũ kä haro kä a ndege å kuo na watho warutwo gå koneka ta ndeto ä taratä o karura gwatuä ka ningä nä kå renda gå tå gå two gwakwa gabara ndeto ä yo å ramä iyå kie na njä ra hana atä a tũbanä te ta andũ merigĩtwo na president na nĩ akirakiraga agatwĩra tũkire na PhD ngarigwo kana gĩthomo kĩu gĩake gĩa PhD gĩtiramwĩra atĩrĩrĩ atĩ wananga mĩtitũ wananga bũrũri wa Kenya na wanyamaria a Kenya mĩtitũ nĩbo kiumo kĩa maĩ maitũ mĩtitũ nĩ yenyitagĩrĩra maĩ thĩinĩ wa bũrũri wananga mĩtitũ nĩ ithuĩ ũrananga we ũrakena atĩ state lodge nĩ ĩrakwo Meru kaĩ matangĩgũra mũgũnda kũrĩa gũtegwake yakwo kuo nĩ ndũ ĩratũma ũthiĩ ũgathũkie mĩtitũ o rĩrĩa tũrerwo atĩ area ĩrĩa ĩna mĩtitũ Kenya ĩtiraigana twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩa ĩ thĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo 10% ĩna mĩtitũ na Kenya tũtirĩ tũrakinyia wagĩthiĩ kwananga mĩtitũ ĩrĩa ĩbo githĩ ti thuĩ ũrananga akorwo nĩ abakarura kũrĩmĩtwe kũu thĩinĩ mugage atĩ nĩ nasarĩ kaĩ ũtangĩgũra mũgũnda bandũ bangĩ ũthiĩ ũbande nasarĩ bandũ bakwananga mĩtitũ kũu nĩ gwita ũkĩonoria akorwo ũrathi kwananga mĩtitũ ĩrĩa ĩbo atĩ nĩguo tũgĩe na nasarĩ ya kuongerera mĩtitũ gĩkũyũ kiugaga kũu nĩ gwita ũgĩka atĩa ũkĩonoria kaĩ ũtangĩthiĩ ũgũre bandũ bangĩ ũthondeke nasarĩ tũtũrĩte tũthondekete nasarĩ na tũtirĩ twatema mũtitũ atĩ nĩguo tũthondeke nasarĩ ucio nĩ waganu na nĩ andũ a Kenya tũgũcoka kũrĩba nä kaä kå rä andå makoragwo marä igå rå rä a watho Mheshimiwa Martha tondå angä korwo igoti-inä rä a pronouns na rĩuga ndeto ya mbere rũgame ĩrathiĩ na mbere nĩkĩ ũhoro wĩgiĩ Nanyuki kũrĩa mwena wa Nanyuki Laikipia facility ya Ebola yarũgamio no tũiguire ndeto ĩyo no yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere ndeto ĩyo na nĩ ngunĩke tondũ nĩ ũkũririkana ona Duale arĩ arũgamĩte igoti-inĩ akana gĩa kũuga we ndangĩaga kũrũgamĩrĩra watho kana gwĩka ũrĩa watho ũrauga rĩu mũ America areyaririe wega arauga twĩna andũ 7 na rĩu no ũkorwo nĩ makinyĩte 10 arĩa me thĩinĩ wa quarantine ĩyo ya Nanyuki na nĩ mũgarũ wa watho nĩ mũgarũ wa onda ĩrutĩtwo nĩ igoti kũrĩa Meru state lodge no ĩrathiĩ na mbere kũu ndiraririkana kana watho nĩ warũgamĩtie no marathiĩ na mbere na gũkiria ĩno nĩ thirikari ĩtarũmagĩrĩra watho na nĩ twĩranire bau kabere atĩ borithi cierirwo itige gwĩkĩra mask rĩrĩa i wĩra wa mũingĩ no tũrona magĩkĩra ona tũtirĩ tũrona arĩa mathire Olkalau gũthũkia ithurano makĩũrio arĩa megumbĩte nyamũ icio cia kwĩbitha ũthiũ ũngĩkorwo ndũĩ mwĩki nayo ũrebitha ũthiũ nĩkĩ ũrarega tuone nginya namba ciaku nĩkĩ nyamũ icio wona mũborithi wĩkĩrĩte nyamũ icio menye nĩ mwĩki naye na borithi citũ rũmagĩrĩrai watho mwĩbĩtaga na watho ndũgakaranie na mũtongoria agĩkwarĩria no ĩka kũringana na ũrĩa watho ũrakwĩra wĩke atĩa ũretwa utumishi kwa wote we ndũretwa utumishi kwa wakubwa ĩka wega kũringana na watho nĩguo mũkenya wothe ikare mũiganĩru na security ya kũigana hena kĩũria andũ makoretwo makĩũria Mheshimiwa Martha na kũnjokeria twacoka igũrũ rĩgiĩ mahĩtia maya mothe tũroiga ta macio Martha ararũgama akoiga kwĩna mahĩtia mekĩtwo rĩ andũ arĩa twĩnao mena capacity mena kĩhinya gĩa kũgarũrania mahĩtia marĩa makoretwo mekĩtwo na marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkwo ũnyitire ro hanini nĩ kũnjokeria twacokereria twambe tũthomũre ro hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩkunda ikunda rĩa tũmaĩ thengio mũno makĩria njarĩrie kũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo oho no ũkorwo ũkĩnjarĩria gwĩtũkĩra mũtambo wa X @Kameme TV Kenya na no ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩothe gĩkorwo wĩnakĩo kũrĩ Mheshimiwa Martha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027 na ranjĩra ndaragũagũa tũikĩrie tũke ndũkabacie mĩtambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital.
Follow The Buzz 247. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũũraga mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia kũ ndũkamake. No bamĩrĩ ĩtete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga. Rĩrĩa wonaga andũ gũkũ mokĩte kwa njanjo makĩetha endwa ao rĩngĩ kũrĩ andũ matangĩhota ku understand ruo rũrĩa makoragwo makĩgerera rũkoragwo rwĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ mwarĩgo Eunice na no nyende tũcokanwo nawe o harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie tũtirĩ na ũru na inyuĩ. Njanjo ya mũtũrĩre ndikĩo kinya ndatuĩ itua gũka kũmwetha gũkũ gwa Kameme. Kerũ Wanjiri ũrenda andũ anyu rĩu mũtumia ũyũ rĩ ndĩrenda ũmũhanga nĩ cũcũ wanyu. Cio nĩ cũcũ wanyu. Nyitanĩra na niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo mũthenya wa Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Oya, gatho cia mwanya na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra na gũgĩtwĩrorera. Thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Shiro Kubwa Seeds aranjĩra ngeithie mheshimiwa Martha mũno. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ nĩ wageithio nĩ macambĩki maitũ. Okay, mũndũ gwĩtwo Richard mũrĩmi arĩ mĩtambo-inĩ ya twĩro ya rumania na ithuĩ wega. Mũndũ gwĩtwo Peter Moirwe kũrĩa mwenda wake na Ngovu. Fantas Maige Juja, thengio mũno makĩria na ndona mũkĩhoroirie hena message ya mheshimiwa Martha na ndiamenya harĩa athiĩ nĩ gũkorwo ngĩkĩmĩcaria nĩgetha kĩũria kĩrĩa gĩkorwo wĩna kĩo ndĩkĩmũria ro haha nĩ tondũ ngwĩraga niĩ ti niĩ kĩmenyi ũmwe nĩ tondũ kĩmenyi ũmwe ndatũraga ndiĩ maũndũ mothe nĩ ũhoro wĩgĩtwo ngene meciria. Peter Moirũ thengio. Richard mũrĩmi thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kagenyi Mari ũrĩa mĩtambo-inĩ. Patrick Njuguna asante sana na shukuru Koge wa Nyakahora. Beatrice Gania Maina salimia Honorable Martha sana asante sana. Jandirango asante geja mheshimiwa mũno makĩria Musa Baobab asante sana. Mire Hector nimekuona kaitwa kwa wito gwa Itangamuranga thengio mheshimiwa Martha andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ndereti no mũno makĩria no hena ũndũ marenda gũkorwo makĩmenya tondũ nĩ tũretirwo hitire mheshimiwa arauga atĩa atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndũiguĩte ndĩroigire atĩrĩrĩ ũcio retana andĩkĩtwo nĩ William Ruto na ena bendera ya Kenya gũgĩtuĩka nĩ aratũrutĩra wĩra ithuothe na waragania ũrĩa mwandĩkĩte na nĩ araiguire nĩ atwĩta mbiti ithuĩ tũciĩtaga mbiti ũngĩkorwo nĩ atwĩta mbiti mũtwĩti mbiti nĩ William Ruto ũngĩkorwo ndarĩ ũndũ arĩa aramwĩra nginyagia rĩu tondũ nĩ iguĩte ciugo icio na akaigua nĩ ciagĩrĩire koguo ũguo nĩguo angĩenda gwĩta andũ othe a Mount Kenya mbiti nĩ mabĩtia manene wĩna bendera itũ kĩrĩa mũcara witũ kũruma andũ na tũtige kwĩrwo nĩ mũnene wa thitango igonga atĩ nĩ mekwambĩrĩria kuoya hatua ndũkĩambĩrĩrie nocu nĩguo tũkĩmenye wĩ serious ona ndĩramaka mũno nĩ Bishop Omae ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩturwa kĩa Cohesion Commission onawe Bishop Omae ũrarĩa mũcara witũ wagĩte kuoya hatua nĩkĩ ũgĩtwĩraga atĩ tũtware wĩira arĩa othe wĩtaga ũkoragwo twarĩirwo wĩira wĩna matũ wĩna video na ndarĩ arakana no kuga arouga ndekuga ndekũcũnga mũhera
ungikorwo nginya ni etikirite ri ni ati uratwira ndutwire ni thimu uraburirwo rerwo kinye mburiki ndirauga atiriri rucio William Ruto eguka na mbeca agigwitia kura akorwa hiti ni ikoragwo kana mbiti ni ikoragwo na kura niwe ukumenya andu itu mundu urakuthura nginya agagwita mbiti tondu ciugo icio manyitanire na mu waziri ucio wake tondu korwo ndanyitanire angimwirite aconge muhera kana amubute araugire atiriri ndangicunga muhera ndagithie kwi NCIC Gachagua atathiete tondu aroiga onake Gachagua ni akuretwo kiaria miario mingi muno makiria ya kurehe rumena ngori atiriri kwoguo wanyitwa na wei wirego ti utari uranyita aria angi ndiguka ndioi ni ciugo ire kwarakiuga murwa maitu ni agwetete no nginya ambe athike na korwa mabiti arona mundu ungiekite ndegukithia tware thitango yake ka emugirie undu uria uramakia ni ati guti hatua oerwe guti kinya oerwe ni NCIC ona kana ni mundu o wothe ni kuonania thirikari ya William Ruto no gukorwa ni womibenerie makinye mbureki mundu ucio ni wake na niwe winake kwoguo ni uria njui ni ati Ruto niwe waturuma tondu niwe wetikiria mundu wake kiatia aturume ng'ombe yaku ingiria kwene nduragia ng'ombe othia kuria mwene nake uyu andikitwe ni kwandikitwe na muruti wa wira wakwa angioka ateme mbembe ciaku ndungithi kuria muruti wa wira ni ugwika atia ukuria ona akinyitagwo ona ni no nguthitangwo kwoguo Ruto na Duale mekimwe magitwita mbiti uhoro ria tarekirwo mukonde na kuratuika ni uhoro ria nduru za kuaminika kuratuika ndira gucokeru haria mbere tukiambiriria iguru rigie Kindiki ni ararira muno akiugaga movement tukuta hapa hatutoki na president akoretwo akirite muno no kuratuika ni mari na gikaro magitio tuko wa gukia umuthi akimugiria maithori okone kumuhoreria ndiruga atiriri akoretwo agitwira mauti Kenya ina share ni undu kwina Kindiki riu tondu ni atunya Kindiki madaraka tutigo gitaro na ithu ni agitunya mauti Kenya madaraka kwoguo togwitwo turetwo hiti ona teke turi aringe ne tumi muri ahure matike mukaru mumena kuja no Kindiki ndimwire tuturite tugite ukiona mwenzako ananyolewa aja kujitayarisha kwoguo o uria tuonire Gachagua arutwo na njira itagiriire ona Kindiki amenye ndeba andu bega onawe icungwa na aria angi mumenye yanyu iriko neo next in signs of the times na githungu wita mundu wa ukoretwo watho-ini muheshimiwa wanakorwo minister wa maundu megie watho ndeto ino ya Gachagua ri noko tutio tuma twariririe abunge ni makoretwo makiyumiria na kuga ni mbeca twaheirwo nigetha Junet Mohamed ni warakorirwo akiuga uria maheirwo mbeca nyingi akira kunio sifu na atakire nyumba njega na mbiria maheirwo mundu gwetwo Jalango ni akorirwo akiuga ni mbeca twaheirwo nigetha tuigate Gachagua ndeto yo kiwatho ni agirire kiwatho tariu igonga korwo ni wira araruta mangioete statement cia andu ayothe tondu ni maretikira ni ma participate na bribery na ni mugaro wa watho na ni kuragwetwo nginya nu aheanaga mbeca acio theru ni statement mangireka atia mangirandika na ni undu wa cira na ni wathire no githi na mbere ri mawakiri make namo I'm sure na ndigo comment ura mangika tondu ena mawakiri ona no marathikiriria na no mararora makinya mara mangika atia no uyu ici ni ndeto ona ingituma igoti rigarure itua na mheshimiwa nuonete maundu we njirega gukugira na haria kiharo-ini kia ndege JKIA ucokithitio kuma ni uganda wathiete ona Tanzania ndiro mucokithie no iria ya thutha-ini biu ni uganda ya kugirite na hau ndakuonire niki kirathi na mbere thini West Africa East Africa ri twina atongoria aria twitaga na githungu rogue Kenya, Uganda na Tanzania atongoria rogue kana menokora ni atongoria matararumirira watho katiba cia mabururi maya mothe ni ciina ngwataniro ya kuhe andu wiathi wa miario
weathi na twe East Africa weathi wa gucera thiini wa East Africa kana jumuiya yothe ta riu ndina license yo no umuthi ni valid ya kurugama igoti-ini ria Uganda ngirugamirira Kizza Besigye koguo kunjokithia ndi Entebbe ngiingira Uganda ni ukuona ni thirikari itaramenya guoko kwario kureka atia na kuomotho itiramenya irathie ngurani tondu mwena umwe ni manengerete license uyu ungi ni majokia matekumba gitumi kiganu no marajokia niguo mabote kubinyiriria Besigye tondu twerirwe maugaga Martha Karua na Elias Lukwago wa Uganda nio mararugamira Besigye makagiria obwe gutena wira uria riu ndirona cira ucio twarithitio no tiri na wira ni ndirona riu ni magite na nafasi na kuria Uganda manyitire Elias Lukwago wakiri uria uraturite Lord Mayor Kampala makimutwara kundu gutaramenyeka na anyitirwo ni ami akiburwa akithinirio muno agicoka agitwarwo igoti-ini ria kawaida akirwo ati ni aregire kuga Besigye ati ni oi na ni aregire kumbura ati Besigye ni arenda kugarura thirikari riu tondu ni wakiri wake ona korwo ndeto iyo ni ama wakiri ndena rutha kwaria ndeto iria amenya ni undu wa cira koguo ni cira gutari niguo mamuthengie cira-ini koguo riu ni mabota kuthengia Karua na Lukwago thiini wa cira na uria turona ugitwarithio ona ira Besigye arageririe kwiyaririria nginya ara faint igoti-ini akigeria kugiria igoti ritwarithie cira na njira ite ya uigiririki koguo William Ruto, Yoweri Museveni na Suluhu Samia maranyitanira ti niguo matheremie jumuiya ti niguo tubote gwika biashara na guceranira mena ngwataniro ya kubatiriria aturi a jumuiya akorwo ni William Ruto gutubatiriria guku Kenya akorwo ni Museveni kuria Uganda mena murio wake akorwo ni Suluhu kuria Tanzania na ngwataniro no nginya tumirege turi andu a jumuiya aria moi rwimbo rwa jumuiya tugaga turangire jumuiya itu na tumirutire wira na njira ina wigiririki mabitia makwa ni ariku ndathi kurugamirira jumuiya witu mimi najibika okay turani atirire muheshimiwa Martha ogo tutigukianirira muno agikorwo aya atatu oiga eri ao ni maigirite uria maigirite Samia na igiririe uria igirire na ni tuwe gutiare kwega na gutia thuranirwo mundu gwitwo Museveni ni araigirire na njira ya kubura upisani kumanyamaria na njuragano then mundu aroria tiri haria mwiroreri ndemuririe uhoro wigie Ruto niki gikagiria coke ndrona tari mai murahurana twamwira Kenya ti Uganda na ti Tanzania na ngwiciria All Kalau ni ratumire ndumiriri salute mundu wa All Kalau tondu muratumire ndumiriri na njira tutareciragia no itumike ngatho nyingi ni ndurite njugite ni wira witu gucokaniriria kura wikia na kurangira no ndirare na kionereria ingimera tondu na ndamera ni twekire uguo mwaka wa 2002 hindi ya Moi na niguo twahotire kuruta KANU aige aikia kura matiare agima hindi iyo o Karau irekire live demonstration ni ate ongi andu aitu rangira polling station yaku ino erari by election ona gutwika All Kalau yoimerire kiundu gitari kioneka kia by election mukoimira wega biu na murangire no thurana na njira ina wigiririki niguo no kirangira umenyage urarangira utongoria ungithondeka maisha maku ni twirugamitie andu aingi mwena wa upisani o mundu ena kiama na akerugamia ndimo aria merugamitie twi makiria ya 5-6 kahinda gaka na no guguka andu angi tondu kithurano gikiri kirakinya murango ti mubinge nie thina wakwa ti uria ugatwika gatagati gaitu thina wakwa ni tuthure mundu ungibota gutwarithia Kenya kumicokaniriria tondu Kenya ni thukie biu na gucokia mibango iria ingi kuguna thiini wa health kithomo security
biacara ciaku na kureta mawira kwi youth itu thura umwe gatagati gaitu no ukurane o mundu abetwe kibeo kiriku tondu twina ibeo ngurani akorwa turetha ndereba wa ngari iretwa Kenya rora wega kana o mundu ena marua to gukorwa ndina marua ma chef na ndirenda utereba ungenjira utereba rekio thiu no ria wina marua eterera wira wa chef turore gatagati-ini gaitu tubetwe ibeo ngurani ibinda riri ni riritu turabatara gucokia bururi witu uturika uthire tukorwo twigananite rungu rwa watho ungikorwo we mwenyewe wanuna watho na ni unaga watho kayo menye ndubota gucokaniriria turabatara kubura ungumania na njira yothe ikubotekeka na wei wa mbeca cia muingi niguo indo citu ibote kubuthikira mawira maitu ungikorwo wana korwa ukibutithanwa na ndeto icio ndungibota kurugamirira turore iwega ithuothe turi anyu aria matekunengerwo wira ucio wa gutwika mutongoria MCA to president kwina maundu mangika na umenye batibata wa gukaya ati ni urabinyiriria ni Kasongo urute Kasongo omwe ucokie Kasongo ungi na ndirugire atiriri Kasongo to ruto ucio MCA utarakurutira wira ucio ni Kasongo MP utarakurutira wira ni Kasongo Gavana utarakurutira wira ni Kasongo na Kasongo mwenyewe ni Kasongo Saidi kwoguo mubirigo ucio othe wa Kasongo utigane nau twikure na nikio kure kwa PLP tugaga nituke tunyitane twikure tuungane tujikomboe uyu wira utingirutwa ni mundu umwe tutingibota gwikura mathinani tutena ngwataniro na ungijitikiria njuge atiriri mwena wa mbeu njithi mbeu njithi ni nyu twibokete kura cianyu ni nyingi we utena kura thiwoe please mige wega thurana uthugundite ni mutongoria uriku ukubota wira uria twinau ucoke wikarie kura citu olkarao ni rakubere example na we mbeu njithi ni nyu mwirega guturirikania uboro wa transparency kana gwika maundu me utheri-ini na accountability kuonania ni wira uriku uraruta na kuonania ni uramenya andu nimo makubete wira please ndugacoke thutha we mbeu njithi no nigetha mbeu njithi yo mheshimiwa Martha yukire tene na ikie kura na igitire ithure mheshimiwa Martha nikiria mheshimiwa Martha amerire umerire ki mbeu njithi wa mbere we metha-ini ya utongoria tondu no ngiuka kiama-ini gia PLP secretary general ni mbeu njithi tawe ndakinyitie miaka 35 Asha Bashir na kwina atongoria angi ingi thiini wa NEC arika riaku kwoguo tutiragwita ugatwika mutongoria wa rucio turagwita utwike mutongoria wa muthenya wa umuthi na candidate aitu aingi ni mbeu njithi ithu tutirakwira ati tondu ni woka ndwina mbeca tuona wina ngoro ya gutungatira andu a Kenya turakurugamia tugakurera tutwarane na niguo utongoria-ini uria uguka 2027 no twende gukorwo kwina mbeu njithi nyingi na mbeu njithi yo ti mbeu njithi mundu o wothe ni mundu wina wigiririki tondu kana wi munini kana wi mukuru mundu utena wigiririki ndurike atena wigiririki itingibota gutwarithia Kenya kuria turenda kwoguo turenda andu mena ngoro ya andu megutia indo cia muingi na megutia muingi na mbeu njithi nkamwira ni njui na ndiraigua aingi anyu mugikaya ni wagi wa mawira ni tumuthomithirie ni mumire university ni mumire colleges na mawira gutiri urare o kwa muciari aingi ona kugurana matirenda kugurana tondu ndwina gwa gutwara mutumia kana gwa kwambiriria family ngwire atiriri thirikari ya Martha Karua njiriga kuga tukirehe budget itu alternative ati kambuni yothe yanjiriirio ni mbeu njithi kana ina mbeu njithi magitongoria niri beagwa tax break yani itirirutaga igoti miaka yayo ya mbere iri miaka yo ni ya gwitikiria biashara yaku ikorwo yanyita mwaki na ni miaka tugukorwa tugitwarana nawe twi thirikari ikinya gwa ikinya ni undu wa capacity building ya kuiga mathabu gwika atia maundu mothe tungiguteithia biashara eno ekure tondu yakura ni Kenya yakura
ta makabiacara ĩyo yaku ona ĩngĩandĩka mũndũ ũmwe nĩ wongerera mawĩra. Njĩraga andũ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mambagĩrĩria nĩ ateithie kĩmeciria mũno, nĩ ambagĩrĩria kambuni nyingĩ mũno, no kambuni icio itikaraga itininaga mwaka ona ũmwe nĩ mathĩna marĩa mekuo. Tũgũgũthondekera mazingira ma biacara, twahũra ungumania ũmenye ona ũgĩthiĩ gwĩtia leseni ũgetio na njĩra ya uwazi, umenye gũtirĩ mũndũ ũgoka gũkwĩranga nema ciathire cia ikũrũkire, tondũ kwĩna ufisadi kwa licensing, kwa nema, kwa health. Twahũra ufisadi no wabingũrĩrwo mũrango, na twaga gũgwĩtia igoti nĩ twakũnengera nafasi ya gũkũria wĩra. Ũndũ wa kerĩ, ũguo tũragũthondekera mazingira ma biacara, twathondeka mazingira ma biacara ciothe cia Kenya. Ndirikanagia andũ o bĩndĩ na ndĩnogaga. Thĩinĩ wa Kenya kwĩna kambuni nini na iria cia gatagatĩ-inĩ, small and medium enterprises, makĩria ya milioni 7.4. Icio kambuni ciothe twathondeka mazingira ma biacara ta makona ingĩongerera mawĩra o mũndũ andĩke mũndũ ũngĩ ũmwe, macio nĩ mawĩra milioni 7. ta makamangĩkĩandĩka mawĩra andũ erĩ. Njĩra ya kuongerera mawĩra Kenya ti thirikari kwandĩka andũ, thirikari tiyo yandĩkaga andũ arĩa aingĩ, nĩ gũthondeka mazingira ma biacara na gũthondeka economy ĩkũre. Private sector nĩ ethondekaga kana andũ a biacara nĩo mathondekaga mawĩra. Tũkũruta wĩra nawe mbeũ njĩthĩ tondũ wĩ thirikari-inĩ nĩ ndakwĩra. Tũthondeke mazingira ma biacara, tũteithie biacara iria irambĩrĩrio nĩ andũ a rika rĩaku, na private sector nayo yagĩa na mĩaramano ĩbote kũthondeka mawĩra nĩguo we wone wĩra. Na gĩthomo nĩ wĩiguire ũgũthoma we wĩ cukuru, amũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa megũthoma mategũtindĩkwo. Niĩ ngĩthoma, ona William Ruto agĩthoma university, gũtĩ mũrutwo warutaga mbeca. Twakoragwo twĩna guarantee nĩ ũkũbewa gwa gũkoma, tũtiakĩrĩ ingĩ kwoguo ithuothe nĩ tweganagĩra halls of residence, ũkanengerwo gwa gũkoma, irio nĩ guarantee, na mbia cia kĩthomo kana tuition nĩ guarantee. Ena tũgacoka tũkabewaga pocket money twetaga boom. Mũciari ũtarebota, mũrutwo ũcio nĩ ekũiga mbeca cia gũkainũka ihinda rĩa kwĩnũka rĩeka atĩa. Ũngĩkorwo nduma na nguo angĩkĩra nĩ agũra kanyamũ angĩka atĩa, angĩkĩra. Angĩkorwo nĩ mabuku arenda nĩ agũra mabuku. Ufisadi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ma university maitũ, kwĩna mbia nyingĩ mũno irutagwo parallel. Mbia icu ingĩ na taratibu njega, bamwe nĩ iria manengeragwo nĩ thirikari, ona nĩ mangĩararamĩtie kũrĩa arutwo maraikara, mangĩ na mĩbango mĩega na gũtingĩ na thĩna. Thirikari ya Martha Karua gũcokia kĩthomo barĩa mwana wa mũthĩni ekwĩgananua na wa gĩtonga, tondũ kĩthomo gĩkĩ nĩ kĩbingũraga mũrango, no kona mwana ũmwe nĩ aruta bamĩrĩ yothe ũthĩni-inĩ, na bamĩrĩ ĩyo nĩ yacenjia. Gwaka bũrũri ti gwaka na mathigatu, nĩ gwaka na ciĩko, andũ othe mabote gũkĩra. Ngĩthoma no nyende andũ a Kenya mamenye, ngĩthoma Mathare arĩ nene ũguo, tondũ we my cousin wekaraga bau bakuhĩ na Mathare, kwarĩ kũndũ kwega, na korwo twathire na njĩra ya gwaka tũtingĩna vitongoji duni tũngĩakĩire andũ othe. Andũ aitũ reke twambĩrĩrie rĩu, mabũrũri acu igagua wendaga gũcera, Kenya no ĩtuĩke kĩrorero, tondũ Ngai atũrathimĩte na bũrũri mwega mũno. Mũtikĩreke tũũcokanĩrie, na mũndũ wa kũũcokanĩrĩria gwĩkĩra mũthingi mĩaka 5 tu, tũthengathenge tuonie andũ a Kenya ũtongoria ũtiagĩrĩrwo nĩ kũregwa nau. Ũtongoria nĩ wa kũnenganĩrĩrio, na gũtĩ mũndũ ũkarĩkia wĩra wa Kenya wiki, wĩra nĩ wa kũnenganĩrĩrio. Ona kwanyu mũciĩ, mũciari araruta aremwa agakũnengereria ũrĩmi tondũ nĩ akũrire, akorwo nĩ biacara ageka atĩa, agakũnengereria. Nĩ twĩtĩkĩre wĩra nĩ wa kũnenganĩrio, na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na wĩiti wa thakame kana utekaji nyara kana maũndũ moru nĩ ũndũ wa ithurano. Ona ũngĩregera bo mũndũ wakwa no ũkũma. Kĩũria ti kana nĩ ũkũma, kĩũria nĩ rĩ. Kwoguo ndĩngĩenda kwĩra William Ruto wĩ Mũkenya tani, tũreciria atĩ ona uma wathani-inĩ ũgekara o Kenya na wĩna mbarĩ cianyu na andũ aku, ndũkĩreke tũcindane kĩa wega. Wacindwo ũcoke kwanyu na thayũ,
na ithu twacindwo tucoke gwitu na thayo no tutigacindwo tondu Kenya ni kuregete twitikire tucire wega tandu maremenya niguo tugie na gwa guikara muheco kiaria ndaririkana Ruto ni araugire ni agwika mugaruruku horo igie funding model ya my university ageka ri tondu ni mwaka wa muthia na budget itiramwitikiria ucio ni mundu uraria agicirie gutura giti-ini nengerai miaka 5 maundu macio mothe ndoiga miaka 5 ni ngukorwo ndekira foundation mundu ungi okeke atia athie na mbere tondu wira no wa kunenganiriria wira ni ta race no ikagwa ya baton ya passing the baton I'm ready to do for the shortest time possible pass the baton. Okay Mahesh ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Daily Nation ndio kana director wakwa ni akũhota kũnjĩkĩrĩra tondũ kũmũthagathagĩte karatathi ka mbere kararia horo igie big losers in Sifuna's rice na wakionania mwena wa thirikari atĩkũratuĩka mwaka ũmwe mũthiru Sifuna ndararĩ na ũrugarĩ ũrĩa ũkĩte naguo no rĩu nĩ tondũ ũrĩa akoretwo agĩthiĩ akamũkirio thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti rĩu andũ nĩ maramaka. Gathĩti no ya mbere mwena wa thirikari president ni ramaka mena munini wake Wetangula ondo mwena Mudavadi mundu gwetwo Oginga ria riu kire munene wa ODM na mundu gwetwo Gladys Wanga. Mwena opposition ni ragu ndutigitwo na thutha tondu kuratuika Wamarua ni mumaku mena Kalonzo Musyoka ndagitari Matiang'i nake ni mumaku mena Gachagua na kuhitia muno ati muheshimiwa Martha onake ni mumaku. Ni ndimakite no gukena ndirakena mumenyere nyumba itu ya one term ni guciaritwo mwana ni ndona mucie ona wa mutheni uciaritwo kana andu makanegena makoigo ya riri agaki tukenaga na tukoiga ngemina nicio turuga tondu mwena witu nyumba itu ithiite githeremaga ona kungioneka ungiuroka tondu murango ti mubinge ni moke othe ni nyumba itu iratherema na tukoretwo tukiugana nite kwiugithia njugaga na ngoro ati turenda mundu umwe wa kupeperusha bendera na wira wa mundu ucio umwe a Kenya nio makamenya no tondu no nginya twethe njira ikurehe mawoni ma Kenya thiini wa metheo ya kumenya no tondu tungithura mundu utarendeka ni andu ni kugwa tungika atia tungigwa koguo mwana uyu woka ni utonga witu mwena wa upinzani na ni kuonania ati kona ciothe cia Kenya iragwa metha-ini ya upinzani na gutire area itena atongoria marugamite kaini mwena uyu wa kirima ndugamite ndi mutongoria wa Kenya no nyumite kirima mukiririkanaga uguo no kiama giakwa kia PLP kina muthingi twi thiini wa 30 counties na 30 counties ni Kenya ngima koguo mumenyage mundu ndakanoigia ati kwao gutiri andu marugamite uyu Martha wa Karua utuirite akuruteire wira wathii Kamba kwina murwa maitu kona ciothe na nie no njugire Sifuna ni arekire wega ni ikinya rigu aroire tondu riu mwena ucio gutiri mundu utarona ati yo metha andu a Kenya marerora makeona thiini wa metha iriku ona aria angi meguka nyumba ya upinzani tukene na tuge ngemi mwana ungi ni ekatia ni aciarwo tutiri amaku no andu aria amaku wega ni andu a thirikari tondu Ruto ni arehokaga ati Mudavadi na Wetangula no mamurehere ki Western no riu ni gwaciarwo mwana no kena mayo onania ati ena umarufu na gukira andu ake andu acio ni amaku ithuĩ ndugatwire turi amaku ona mbica ingi ya andu makiuga ngemi atirire muheshimiwa ona utuka hena imwe dite ndatukianirire muno kukuratuika o inyumwe mwena opposition William Ruto ni ambiriirie kumusema na horo igi murwa maitusi wa gwetari ni umware kuratuika ni macemetwo na makero ni makuhogete kia deputy president na nekigura tukatio na ndaroneka muno riu micemani ni yake uteti na mwena mung'ethaniro mutionekanite mukiri na kiurumwe kiu muno ni tondu kwina andu mararirio ketugi atiriri gicambio githire gutire murwa maitu no mwe ndirona ingicuka muthenya wa umuthi njuge ni araririo nginya muthoni witu no njuge atiriri kwi mundu mageragia gucema ni undu wa kura iria akoragwo ithutha wake no mundu ucio rugamitie ta ihiga
nĩ tũtigage kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Akorwo kwĩ mũndũ ũrarĩrio gũtirĩ ũndũ wĩkagĩrwo nduma-inĩ ũtakoimĩra ũtheri-inĩ, kaĩ tũtangĩhorera rĩrĩa wĩira ũrĩa oneka tũtirĩkiuga ng'ania nĩ athiĩ. No kwĩ mũndũ ũrĩthiĩ kĩrĩndĩ kĩage kũmũrũmĩrĩra, wĩkore wetwara wĩ wiki kũrĩa ngima kwa mũndũ ũgwĩtwo William. Ũmenyage twĩke ũrĩa andũ a Kenya marenda, nothe marenda one term. Njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo na magatũmĩra athuthuria NIS nĩ kũruta mũhuhu. Ta rĩu kĩmako kĩu kĩa nyũmba itũ gũciarwo mwana wĩna mayũ, mathiĩte makĩambagĩrĩria mũhuhu, megũkwĩra ng'ania nĩ ararĩrio, onawe mwenyewe to ũtũmanĩrwo wĩrwo nowe ũtigarĩte arĩa angĩ nĩ mathire. No niĩ matingĩthĩna makĩndũmanĩra tondũ nĩ moyo na korwo andũ othe mathiĩ ndiĩ kũndũ ingĩthiĩ ingĩtigwo ndũgamĩte. Kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, no Ruto mangĩnyitana na Martha rĩ, Martha no ahote Ruto we, ndagĩtwara twarwo nĩ Ruto, no mũrutani wĩra nake agĩkwa gĩtĩ kĩa kũmũhota nĩkuo ndĩmũhota, ehere ndute wĩra. Ruto nde mũndũ angĩrutithania wĩra nake. Githĩ ũtikindiki? Ũtikindiki ambĩrĩria gũtindĩka na kũheta. Ũrĩa Rigathi wamwĩkĩire campaign ĩterĩgwo. Amwĩkire atĩa? Ruto ndarĩ mũrata. Ruto na angĩgũthekia no arĩka maũndũ make na kũu thutha. Nĩ tũtige kũmwĩciria, nĩ onanĩtie ti mũndũ wĩna moyo wa kũrutĩra andũ wĩra, nĩ mũndũ ũthiaga kũbanga wĩki naĩ. Nĩ tũtige kũmwĩciria, twĩcirie o kũmũbota gũtĩ ũndũ ũngĩ. Mwashe na gĩkũria gũkũrĩte tũgĩikĩria ndakwĩria andũ thĩna wao ti no ũngĩoya ũtongoria mwena wa opposition. Thĩna wao nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcokia indo iria cithiĩte, iria ciungumĩtio, okorwo kwĩ mĩgũnda iyĩtwo ndiũĩ, ĩrĩa angĩkorwo iyĩtwo atĩ mũndũ no arũgame okorwo nĩ mũcecumia mathauge kĩrĩa gĩothe kĩrathire na regime ĩyo nĩ tũgũgĩcokeria mũingĩ. That is their fear. Maroria nĩ tũrĩ na mũndũ ũyũ karĩ ũngĩ ũrĩkũ na nĩ ũyũ ũkĩũĩ wega atĩ niĩ nĩ ndĩrũgamagia ng'a na ngũrũgamĩrĩra, ti niĩ ngũkorwo ngĩkinyĩra nĩ watho wa Kenya ũgũkorwo ũgĩka atĩa. No kũthondekwo ũtena mũthutũkanio atĩ gũtĩ na mapendeleo, gũtĩ mũndũ ũragitĩra kana ũrĩa ũngĩ, na gũtĩ mũndũ ũrabatĩrĩria, tondũ agĩrĩirwo nĩ kũbatĩrĩria mũndũ o wothe. Nĩ watho wa Kenya ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩruta wĩra na wĩra ũrĩa mũnene ona ũgĩkinyĩraga indo ambora ngĩre ici iraingĩra nĩguo thiĩ na mbere na kũrutĩra andũ wĩra ũkĩrutaga ũyũ ũngĩ. Nĩ raini ta igĩrĩ ũgũkorwo nacio kana ithatũ ciothe iratwarana simultaneously. Mũndũ wa gũcokia thirikari barĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra na meciria ma Kenya no ti ma mũndũ ũmwe, na meciria maitũ maingĩrĩtio thĩinĩ wa katiba itũ. Njugaga ũkĩgũra ngari njerũ kana ona macini njerũ ũbeagwa kabuku getagwa manual karia karakwĩra ũrĩa nyamũ ĩyo ĩtwarithagio. Nayo bũrũri wa Kenya wenda kũũrũgamĩrĩra, oya kĩndũ gĩtagwo katiba ya Kenya. Akorwo nĩ mũbũthĩrĩre wa mbeca nĩ wĩrĩtwe, akorwo nĩ itĩo cia haki cia andũ wĩ mwĩre, akorwo nĩ kũbeana mawĩra ũtena mũthutũkanio wĩ mwĩre. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ bau na nĩ a Kenya meciririe magĩkĩra. Akorwo nĩ mũthiĩre values ibau, values and principles of governance wĩ nacio. Andũ aitũ reke watho tuĩke nĩguo rĩtwamũrithanagia bĩndĩ ciothe, tondũ twarega watho no ndĩmũtongoririe na meciria makwa na ti meganu. Meciria arĩa meganu nĩ ma Kenya mekĩrĩtwo. Gũtĩ mũndũ ũmwe ũngĩtuĩka nĩwe wĩna meciria maiganu ma Kenya. Kenya ĩikarire thĩ ĩkĩaria na mĩario nĩyo katiba itũ. Iyo ndio mkataba. Koguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũkwenda mũndũ wa gũtwarithia maũndũ na gũkinyĩra indo ciaku, kũgitĩra, twambe tũgitĩre iria iroka na tũkinyĩre, wa gũkũiganania kĩwatho, gũkũgitĩra haki ciaku na indo ciaku, ti ũngĩ nĩ ũyũ. Mwastareke ngũria kĩũria tondũ na niĩ ndiũĩ biũ, na tondũ rĩu we nawe nĩ ũkĩũĩ maũndũ maingĩ, kuici kwingĩ kuona mengi. Mũndũ ũyũ ũratwĩta hiti rĩ, araugire ona tũtikorwo tũrĩ aingĩ
na arauga atiriri hau kabere one maturite manyariritwo makaimwo ibande na thaa ici ni marahingũrĩirwo koguo ni magukorwo makĩoya ibande na kura ni mekoya nyingĩ mũno makĩria na ni magakorwo magĩthiĩ mũgarũ na inyuĩ na njĩra nene. Rĩu ndũĩ arearie wiki na nyambe njuge gĩcigo kĩu nĩkĩo kĩama kĩa PLP kĩna ma MCA maingĩ kwanza Wajia Garissa hĩndĩ ĩno tũtire no tũtiaga hau kabere twĩnayo na twĩna andũ ona kũrĩa thĩinĩ wa Mandera arearia ta mũndũ kĩamona kĩrĩa kĩrarĩ na umaarufu kĩu gĩtenatũkana nĩ ODM koguo ti kĩama gĩa thirikari. Atongoria nĩ mearagia na makahũra gĩthũri gũtiagĩte ona gũkũ gwitũ andũ mehũraga gĩthũri no mũingĩ hinya wa mũingĩ nĩguo kũruta wĩra. Njiguĩte nginya andũ a Mandera makĩkaya ithe matirakayaga nĩ makoretwo nĩ andũ a Jubaland na thigari cia Jubaland. Kwoguo mamenyage nĩ andũ othe marakaya nĩ wĩki nae na wagi wa security thĩinĩ wa thirikari ĩno. Kwoguo nĩ ingĩũrio na andũ a gĩcigo kĩu kĩa North Eastern ceriai wagĩrĩru wa bũrũri witũ nĩ Kenya, mĩbaka itũ nĩ tũmĩũĩ na kura iria i Kenya nĩcio tũreterera. We wĩna kura ciaku ite thĩinĩ wa Kenya kana ite mathabu-inĩ nĩ tũkarangĩra kura citũ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri na tũgacirangĩra icigo ciothe cia Kenya na kuga nĩ tũkarangĩra aikaria kũu nĩo makarangĩra tondũ mũndũ ararangĩra polling station yake. Na itanariganĩrwo atumia nĩ ndamũgeithia ndĩmũririkanie ndĩ mũtumia ta inyuĩ mũrore na mũririkane mĩaka 60 keki ya Kenya ĩgaĩtwo nĩ ya mũrũ wa maitũ to gũkorwo ĩngĩgayo nĩ mũtumia rita rĩrĩ no ĩgaĩke. We ũkĩũĩ tũgayaga kanyũngũ kanini na gũtirĩ mwana ũtigagĩrĩrwo ona mũbetũkia angĩũka no ekũng'ũrĩrwo kamũng'ũro one kĩndũ. Ĩno keki ya Kenya nĩ ĩrabatara kũgayo wega kũrangĩrwo na kũgaya wega na niĩ ndĩĩtaga Simba Jike ngakwĩra mũrũthi wanga nĩguo thiaga kũbĩta ũkaretera bamĩrĩ irio na nĩguo ũrũgamagĩrĩra wagĩrĩru wa bamĩrĩ. Mwakĩũria nũ ũngĩbũrana na wĩki naye ũrĩa wĩ Kenya ũyũ mũrũthi wanga. Na we mũthuri mwanake ũririkanage atĩ ona maũndũ magĩkaga atĩa nyina wanyu ũrĩa ũragaya kĩgĩna kĩa mũciĩ ũgai wa kĩndũ ndariganagĩrwo ona wĩnja ũkoraga kĩndũ gĩaku kĩigĩtwo. Kwoguo rita rĩrĩ family ya Kenya ĩtĩkĩrai ĩno keki ya Kenya ĩgayo nĩ mũtumia. Tũtatuĩtire mũcimi wa toro kũrĩa makoretwo makiuga atĩrĩrĩ aca thaa ici rĩ mũgĩkũyũ tũtirona ta angĩheo gĩtĩ gĩa president andũ arĩa mwĩ nao thĩinĩ wa United Opposition no ta mangĩkũhe gĩtĩ kĩu. Tio makahe nĩ andũ a Kenya makahe na ti niĩ ngamahe ithuothe twĩ moko-inĩ manyu andũ a Kenya na tũngĩgĩthiĩ kĩndũrĩrĩ tongĩkũria kana rũrĩrĩ rwa mũtumia nĩ rũrĩrĩ rwaikarĩra ĩto nĩ mũkiugire mũno rũrĩrĩ rwa atumia nĩ rũrĩrĩ rwaikarĩra kweri na ngwĩrire ũtongoria ũtirĩ ndũrĩrĩ. Mũtongoria mwega agunaga bũrũri wothe na mũtongoria mũũru athũkagia nginya arĩa me hakuhĩ nake. Nĩ tũcoke gwitũ mũciĩ Kĩrĩma. Mwĩna ciama nyingĩ thĩinĩ wa Kĩrĩma na kũrĩ ona atongoria matiganĩte mwĩ thĩinĩ wa United Opposition na kũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ gũtiganĩra andũ magatiganĩra itĩ imwe kũgĩe na zoning kana nĩ atĩa mũgeka atĩa? Niĩ ndiĩtĩkĩrĩte zoning. Zoning ndũĩ nĩ mũndũ kwĩhũra gĩthũri ũkaiga gũkũ nĩ gwakwa na gũtiagaga ũguo ko tangĩreka arĩa tũrũgamĩtie candidate wa PLP macindane na ũcio waku kwĩ mũingĩ. Mũingĩ watũkinyĩra mburĩki nĩ tũgetĩkia. Ona hĩndĩ ya NAC National Rainbow Coalition hĩndĩ ya Kibaki nĩguo tũkaruta KANU tũtiekire zoning twekire joint nominations. Musema kweli nĩ kura ya mũingĩ no ti atongoria guikara tuneanage direct nomination na niĩ ndiĩ ndaheo direct nomination. Amicuki makĩheo direct nomination hĩndĩ ya PNU Martha wa Karũa na ndarĩ na bendera ndabingĩtwo nĩ andũ mũgwanja kũrĩa Gĩcũgũ ndonanire nao mundu ku mundu ngimarũnda. Kwoguo na rĩu nĩ tũtigane na zoning nĩ tuonane mundu ku mundu tiga ũgĩturua gĩkĩ kĩa igũrũ gĩa president nĩ ũndũ nĩ okĩrehe thĩna nĩ logistics.
kura cianyu ikorwo ni kura ya maono ikitwo na njira igwete na ikitwo ni andu mabangite me hamwe na ciikwo repeatedly tucoke turore parameters ingi tuikare thi. Kwena andu mararia atiri na okay andu maramenyete ukorwo twina muthi maranjira kwena andu maranjira ngurie ni kuri na room ya mundu ungi angioka na kiama giake kana ni muhingite horo igie ciama thini wa Mount Kenya. Gutiri undu muhinge nie no nyende mundu oke ajoini giakwa no ndingikuracimisha katiba yo twathondekire okorwo wi huru o uria ndi huru o uria andu aria angi me huru koguo na korwo goka kiama kingi no twitikire tondu ciama icio iguka itindike totore riu mukugaga ati no tumake ni undu wa guka gwa Sifuna guka gwa mundu ungi kana ona guka gwa kiama ni guciaririrwo na no tukene ungikorwo ndungiiganira ciama iria ciekuo uka muingi niguo kamenya ko andu matigete okay kwena guoya andu menaguo mundu arege mundu tamaina kiumo ni areciria guka thini wa United Opposition no arenda guka na kiama giake no riu gatuika gukoneka ta gukorwo kwina thina wa ndeto eno andu marutha makiaria ya Musaliti na uhorwigie ati mundu ni ahuthirwo ni Ruto. Reke tugie atiriri tutige kuorotana hatena wira wa kuigana tondu andu aria twinao amwe ni kuma maroimire UDA nduite ne ona tutirageithanagio na ta my brother Gachagua twageithanirie January ya mwaka muthiru ni mwaka muthiru kana ni uyu we wari mwena uri ongi na ni undu mwega tondu uturo wagirirwo ni gukorwo githii na njira teyo ona mundu ungiuka rucio ona Kindiki uyu egutwika witu no okay atiriri we weririre no ukihinge murango tuge ati weririraniro twahingire ithe andu to maroka gitu tirona ona magavana magiuka koguo gutire mundu utangiuka mundu ungiuka tumwikuwe no ngaruto mwenyewe turigwo atiriri onake no nake angiuka na ndagetie giti aikare okuria onake nyumba ni nene itondu no mukenya ta ithuĩ no kuri andu ndiroria atiriri we uretikia ni wehitithirio ukai tucire tondu kuri amwe itu tutana hitithio tondu mundu uyu ni twamui na ni twamuchungusire wega tuhuthire our collective wisdom yani tuikie mawoni maitu na uge witu kiondo-ini tondu two heads are better than niguo muthungu igaga ithuothe tutarane tucire na niguo tuhote kuona njira iria yagiriire no amwe matengera mbere matigi aria angi ati uthii ucire wi wiki ni ugutuhitithia mundu witu reke ithuothe tucokanirire tondu korwo ni twacokaniriire ona 2022 tutingirakayo umuthi no mundu arugaga ndugo yake athiite uria athiite itikirai na muingi tiga guthii utengerete onawe reke twicirie na niguo tuone wagiriru ngwirire kuma haria ha MCA niguo thure na atongoria tutige guthurira kirindi andu nio megwithurira tini ngaguthurira MCA ona kana MP ninguka na andu akwa na ndimonania nio mararugama na ringi ona ni andu eri kana atatu kana ana giti kimwe niwe ugathura reke ndige gukuonia favorite iyo ni njira ya kuhura democracy na tuigire atiriri Kenya ni ciama nyingi na niguo katiba yandikite gutiri hindi tugacoka kiama kimwe kana ni upinzani kana ni mwena wa thirikari mwena wa thirikari githio nayo to muungano ni kama ni ta andu a Kenya moigite turenda multi-party ona nduka ikoragwo nyingi iria irendia iria na cukari na gutire hingaga no ungiariria kirindi uru ahota gugakorwo hingite korwo nduka ni imwe mwene ona no ambiririe gukuruma ukigurana ni bia wa mutwarira ona ciametikira ikorwo nyingi niguo wone kiama kiratongorio na njira iria ungienda bururi utongorio andu a Kenya mutikimenya ati thirikari itukagia kiama kiria kimithondekete akorwo kiama kina ungumania na ni vogothari ona thirikari no vogothari ta kirore UDO coke urore thirikari ira mathondekete tarora heanaga example the opposite heanaga example ya Mwai wa Kibaki thirikari yake ya mbere
urore kiama giake kia DP gietagwo Gentleman's Party uria andu maminaga ni ati kina mutaratara aingirire agiuka agithondeka thirikari ya mutaratara no thirikari iyo ti katiba cenjetie kana watho ni mutugo wake wa guthondeka maundu kuringana na uria kwagiriire kiama kingikorwo kina kurugirira umanyage ona thirikari no makarugirira kwoguo murore muno na wetiga guikara hau ugage atiriri upinzani ni manyitane uratwira tunyitane wiko ingira kiama kiria urenda ciama ni nyingi ingira PLP kana kiama kiria kingi ugaga we thiini unjiraga we mu member wakwa na haria mutiratwara wega tondu wira uyu mwatutigira aria turenda ite tutibota no twanyitanira ithuothe ni tugutoria andu aitu tunyitanire twikure tuungane tujikomboe ino ni liberation movement otori andu metumaga bindi ya wiathi ciana iria mungikorwo mutiakinyitie miaka bindi ona ni ndiakinyitie ni tuigagua stories ati andu ni magethaga irio mugunda magatigia imwe ni undu uratigiria mau atumia ni marugaga magekira irio na kiondo gikathi gikabithwa ku mugunda mau yoke kore irio andu ni metumaga rita riri ino bara twinayo ni nduru itikira gwituma mundu wakwa taririo cio ngimwina ona waga kuthi campaign nene ariria aria makurigiceirie nake mundu uria ungieke otaguo tungane tujikomboe rekei twikure andu aitu uguo kwina room ya andu aria tondu kuri andu me thirikari ni Mheshimiwa Martha ona cio no na ruriri mararigwo ati twathi ni tugwitikirwo tondu ni tuhetwo maritwa maingi muno ruriri na matari a ruriri welcome kai mutonaga ona kirikaniro prodigal son ni wake neirwo makiria ukai tunyitane kwina duration ya time ya magiro kuro magiuka kana kia tutige guthimira mundu the aria the better no ukai na gutiri mundu uceragirwo tukiragwo no ngirira muthenya ucio gikua ngai no egukwamukira tugukibinga murango ni undu wa ndui ukai inyuothe come on tuko wazi koguo ndukamatuira atiriri no temwibia no ngiugage sorry no nguga mundu ngioka ndakobero uka ndwi mucerere so long as tutikitie kura please uka na uke riu kwina ndo bakuru magitindikiririo horo wigie kugabikania kirima ukaigwaga Mount Kenya East yanga na West na ki discussion icio cigwite icio ni ndeto cia William Ruto na andu ake na ti ndeto nginyaniru ndironire athuri a Embu makiuga gutire East na West mitugo itu na makinya maitu uria twanathio na tukirwira wiathi turi andu amwe ithue kwanja Kirinyaga twari thiini wa Embu district originally na mitugo itu na Embu ikubaniririe biu ona thoko rimwe tuthiage imwe aria mekuria mwena wa Nyangeni thoko mathiaga ringi ona Kibugu na Kibugu makaringa mwena witu turi andu amwe na tutingigayanua ona aria mekuraya ta Nyandarua uguthio kuri andu acio moimite ona ku amwe kwoguo turi amwe undu tutangigayanio na gutiri andu a Kenya ungigayania ndungigayania aria maikaranitie hamwe ona kana makoretwo makibikania actually ndungigayania Kenya tondu mwana arumo guku gwitu akathia akabika Jaruoni mujaruo agoka akabika gwitu andu a nduriri ciothe ni manyitanite tigai kugayania Kenya vandu ba kumicokaniriria tigai kumigayania wira witu ni gucokaniriria na kirima gitigaika turi andu amwe history itu ni imwe na maundu maitu mekumwe tatwetire Mheshimiwa tondu no twende kumenya ni ugiuriku mukahuthira tondu tuga turi andu ta 10 moka thiini wa kiama giaku marenda giturwa fulani tondu kiama kiuga ni uyu ucio no guthuru no uga tuthure atongoria ega nuko iganu taru gwaku kwina ngwiciria andu eri marenda kurugama gavana Kirinyaga Ndambiri na Ngereshe na Migwi Ngereshe ndari aroka okay ni ndaiguite akia no ni tumubingurire tumwirite karibu wina favorite kana ugathiatia kura yakwa Kirinyaga nino nimwe kwoguo na ndegia na favorite na ndimuikirie kura tingi mukinyia andu acio turathi nao tugithi micemanio tuthiaga na othe
makarĩria andũ tondũ andũ nĩ ogĩ. Ona iturua cia bunge, ona cia MCA, andũ nĩ moke. Na arĩa mekuo mararũĩra itĩ ngũrani. Na to Kĩrĩnyaga na Kisii na kũrĩa kũngĩ gwĩ kũndũ twĩna double candidates, triple, kĩũndũ ta kĩu. Andũ acio matikamake. Kĩrĩndĩ nĩkĩo gĩkamakinyĩra mburĩki kana kĩmahe pasi ya gwĩka atĩa. Na nomination ciĩkĩtwo wega. Mũndũ akamenya nĩ kĩrĩndĩ kĩraria. Andũ acio maticomplainaga. Andũ macomplainaga nĩ ũndũ wa rigging. Na njugire kĩama kĩna mĩbango ya kũrũgĩra ona thirikari-inĩ no gĩkarũgĩra. Inyuĩ mwĩ ciama-inĩ tũthondeke ciama ina wĩigĩrĩrĩki nĩguo igathondeka thirikari ĩna wĩigĩrĩrĩki. PLP twĩna history ya gũkorwo tũgĩtwarithia maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkai. Tondũ hena ndeto ĩngĩ yana tũthũkĩria Mheshimiwa Martha. Na nĩ tũthũkĩirie. Ndeto nĩ yagũthuragĩrwo jeshi rĩmwe andũ nĩ marakinya makoria nĩ jeshi nĩ mũtongoria kana nĩ kĩama. You know about that discussion. Nĩ kĩama kana nĩ mũtongoria. Tondũ rĩu twĩna ciama nyingĩ mũno cia opposition mwena wa Kĩrĩma. Na gũkoreka ta gũtarĩ na maybe freedom ya mũndũ gũcagũra kĩrĩa ekwenda kana mũndũ ta Mheshimiwa Martha akoiganie rĩu niĩ mũke mũthurĩre andũ akwa. Mũndũ akoria atĩrĩ no thure guthura o PLP kana ni guthura mũtongoria ũrĩa ũrangenia. Ũrore mũno ũtenarehe dictatorship. We Mũkenya tondũ we nĩwe ũraria. Ithuĩ tũkwaria we nĩwe ũkuga. Na katiba twandĩkire wasi tukiuga Kenya nĩ multi-party. To maandĩko tu ona ciĩko ona Kĩrĩma tũgũkorwo ciama nyingĩ. Ona hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ ona andũ mathura ingĩ kĩama kĩa NRC no gwakorirwo na ciama ingĩ. Gũgũkorwo na ciama. No ũrore mũno mũtongorerie wa kĩama o kĩama. Ndũgatũtware mwaki-inĩ. Mũhecto nĩ wenda kũrũgama na nĩ ũtangathĩte kũrũgama gĩturwa kĩa president. Nyakang'o aratwĩrire bũrũri ũyũ ndũrĩ hega. Ndwĩ wega ona banini. Atĩ mathirĩ tũrahũthĩra ta I think 71% on debt. Kũrĩha mathirĩ. Na imagine ũgatigwo na gĩcunjĩ gĩa 29%. Reke ngwĩre Mũkenya mũbango wa mathirĩ. Kwĩna mathirĩ harari na kwĩna mathirĩ mbonoko. Thirĩ wothe ũkombetwo tũtekũrũmĩrĩra watho wa Kenya. Thirĩ ũkombetwo tena rũtha rwa mbunge. Thirĩ ũkombetwo ũtekũrehwo consolidated fund kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩnene gĩa Kenya. Thirĩ ũkombetwo karĩrwo rũraya nĩ andũ tũtaramenya. Ucio nĩ wa gũthuthurio. Tukagayania mathirĩ maita merĩ. Thirĩ wa gũthuthurio na thirĩ harari. Thirĩ harari no nginya ũrĩhwo. We tondũ mũciĩ mbeca itiganaga hĩndĩ ciothe tũkoragwo na mathĩna ma mbeca rĩ. Ithe ndũikaraga thĩ ũkebanga. Ũkona ici nĩcio igũthiĩ loan. Ici nĩcio igwĩka. Kwĩ maũndũ tũgeka. Twagayania mathirĩ maita merĩ, thirĩ mwega na thirĩ mbonoko. Thirĩ mbonoko tukarũgamia twĩkĩre cira igoti-inĩ rĩa kimataifa. Thirĩ ũyũ harari naguo tũbange nĩ mbia cigana tũngĩhota kũrĩha. Twĩarĩrĩrie wĩkwo kĩndũ gĩtagwo restructuring, ũbangwo rĩngĩ nĩguo tũbote kũrĩba mbeca nini gũkĩra iria tũrarĩba mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigĩrwo mbeca ingĩbota gũkũrutĩra wĩra. Na icio cia gũkũrutĩra wĩra nacio twĩbange. Tũtige kwambĩrĩria gwĩka maũndũ ma kwananga rĩrĩa wĩna bata. Tũciĩkĩre mathĩna-inĩ maku arĩa mena tũngĩ prioritize kana mabata. Akorwo nĩ ũboro wa ndwari wa ũrigitani, akorwo nĩ gĩthomo, akorwo nĩ security, nĩ gwaka mabarabara maĩ na kĩ, tũciĩkĩre na njĩra ĩyo. Tũtige wanangi. Mbeca iria nyingĩ bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ iranangwa nĩ atongoria makĩthiũrũrũka matũra-inĩ. Na tĩ wĩra mokĩte kũruta nĩ kambĩini cia mabeni mareka. Wa kerĩ, irarĩwa ikĩgayagwa. Ta rĩu tuonaga andũ makĩthi State House. Mbeca iria irabũthĩka o mũthenya korwo ciaretwo akaunti yaku ndũngĩkathĩnĩka nĩ ndawa rĩngĩ. Tũtige maũndũ ma wanangi. Na tuthondeke tũkũrie economy. Tũtige kũbinyĩrĩria andũ a Kenya nĩguo mabote gũcoka kũruta wĩra ona makĩria. Economy itũ ĩthereme, mbeca ciongerereke ona mathirĩ ya mararĩba tuone manyiba. Ũndũ wa mũthia na nĩ wa bata mũno ĩgũkinyĩra indo iria ciaku irĩtwo
twakinyira kira giothe tugakinyira giukage mwena wa kuriba mathire manyibe kwina mubango o tore wibangaga mucii ti kuga ati economics ni maundu matere gwa thino twina andu a kuigana na ujuzi wa kuigana tugire ciongo igire ni njega gukira kimwe wona twakira utonga witu wa kimeciria bamwe na twitikire mataro ma ataalamu aitu tukwibanga na no tukwiruta hena mundu rogetere mheshimiwa tugukiria economy atia angikorwo hari gicunje kinene kia mbeca ici turaria cia ngombo ni kiria turakomba rokari guku mabengi-ini maitu ati ni ndira compete na thirikari gukomba mbeca handu ha no ona no ngineo mbere ni kiuria kia bata muno woria no nginya ona tukibangaga mathire mbonoko na matembonoko twambe tutige gukomba katiba yugite ndugakombe ungikorwo ati cia gwaka ndugakombe cia kuria tondu ino eti bonaga cia mabuthiro muri buthagira muthenya riu undu wa mbere twambe tutige gukomba tutena mubango na tutige gukomba thiini wa mabengi ma Kenya tondu twakomba thiini wa mabengi ma Kenya ni twaima biashara mbeca na mundu wa biashara ukona mbeca eguciona na interest ye iguru muno maciaro me iguru muno aremwo ni kuriba riria thirikari ya Kibaki yokire ona gutena mbeca nyingi ya itiana koba mabengi-ini na yaga gukoba thiini wa mabengi ma bururi-ini niro twonire bengi yagia na salesman uroumanja ya bengi kuthia kiragira mbeca matura-ini na maobisi-ini ma thirikari yakiraga mundu ukangukobithie yani hawking of money. Thirikari ya Martha wa Karua igatiga gukomba thiini wa bengi citu igie na mubango na niguo biashara citu iririsirwo mbeca ibote kuona mikobo ya gutheremia biashara economy itingikura ungikorwa bori ya biashara matikona credit. Okay, thank you much neto andu ni makoretwo makira kumenya muno uhoro umegie rira tobe ndenda turikirerie uhe ndagika ta 5 ibo like twambe twikiria hanini uke uhe ndagika 5 ni so ndeigwa hena thabari wi nayo tumenye ino thabari rathiururuka ni mwena uriku rathiururuka na itanya riaku ni ririku koguo twambe tuthomurero hanini ndagika ciganona njoke na nigetha tukorwo tukinyikiriria na mheshimiwa Martha. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco